Nĩ hĩndĩ mihang'o ĩcacĩte ya gwikira maai ma muberethi kuria muingi uratungana kwa uingi tauni-ini ya Thika ta thoko-ini, thitangi-ini cia matatu, magooti-ini na mathibitari-ini. Utungata uyu urugamirirwo ni kambuni ya uheani wa maai ya Thika niyo THIWASCO niguo kuhotithia aikari gwithamba moko mahinda-ini mothe iri njira ya kwigitira kunyitwo na gutheremia virus iria irarehe homa ya COVID-19. Turerutaniria o uria tungihota kuona ati maai ni mathie in each and every part na no tukwashua andu ati riu bombo citu ni njega ciothe hatire ina thina na maai ni turahura mothe uria magirire. THIWASCO inyitanire na mabengi iganda o undu umwe na nyitite miangi ya uheani wa maai kaunti-ini ya Kiambu hari kugura na kuheana thabuni wa gwithamba moko haria hothe miberethi na mitungi ya maai igirwo muingi. Miberethi ina hari 14 iria irekirwo ni yambitie kuhuthika ni muingi. Gitumi Thika ni kwatuka kwina andu aingi muno na murimu ucio unginyita ni ugutuika wa kwambukiza andu aingi. Koguo tungituika haria hothe harari na maai matuike ni mahingurwo ri na ko ni thabuni ucio turerwo wa gwithamba moko tureherwo hakuhi kana twirwo niguo tugurage ri tugutuika kugunika na tuike agwijikinga kumana na murimu ucio. Ne mariho magicoka makihingwo magituika ni marahuthirwo uria gutagiriire no ni tondu riu oguo mwatwiciria ri andu ni mekumenyerera maai na ni tukumahuthira na njira njega undu thirikari itangirakara makirie tutaririo uria tubati gukorwo tuika tondu riu uko ni ngari-ini nie ndi mucabiri wa kiroko na hwai-ini ri andu aturathiani na ndio kana ni arwaru ingimenya ati. Kambuni ino yugite uheani wa maai matura-ini ma Thika ndugukorwo na githimi niguo kwambatiria ikiro cia utheru. Ngiribotera Inoro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.